Gĩikaro kĩa mwanya mbunge-inĩ ya bũrũri kĩambĩrĩirie na gũcirĩra riboti ya kamĩtĩ ya maũndũ megiĩ kĩhoto na watho ĩrĩa yendekithirie mbunge ĩhĩtũkie Martha Koome ta mũcirithania mũnene. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano ĩkĩra mbunge kuumana na ndurumeni ĩrĩa mamũrĩkĩte Koome nayo monete nĩo higĩrĩire harĩ maũndũ marahutania na watho na agakinyanĩria ikĩro cia kũihũria gĩturwa gĩkĩ ambunge magĩcirĩra rĩendekithia rĩrĩ mbere ya kũmũhĩtũkia. Honorable Speaker, with all the accolades also, we did see petitions from the President of the Law Society of Kenya, a petition that touched on a matter that relates to one of us here, the Erad Supplies Company that was presided over by Justice Martha Koome. But she talked about the faith of her mother. May she continue with that faith of her mother even as she serves Kenyans. And Mr. Speaker, may it help her so that she doesn't succumb to the maladies that bedevil Kenya, issues of ethnicity and state capture. The judiciary is a center stage of resolving dispute in this country. So we need a lady with those qualities. We believe she will do a good job. She has promised. Thutha wa rĩtwa rĩa Koome kũhĩtũkio nĩ mbunge, President Uhuru Kenyatta nake ndanamairĩria gũkindĩra Koome ta mũcirithania mũnene. Ona gũkĩrĩ ũguo ndereti ya kana rũhonge rwa ũcirithania rũrĩ na wĩyathi ta ũrĩa gwathĩrĩirwo gatiba-inĩ ya bũrũri makĩria matukũ megũka nĩ ndereti ĩhiũhirie ciande gatagatĩ ka ambunge. I just want to take on two commitments that she has made to the committee and to Kenyans through this house. And that's about leaving her to true to her calling as a Chief Justice. I want to speak to her and tell her that the issue of interdependence of the three arms of government, Honorable Speaker, does not mean that she or the judiciary is dependent on the executive or indeed this legislature. She must carry on her work and do the right thing in pursuit of justice, Honorable Speaker. Justice Koome has assured the committee that she will be judging judges. I want to array fears by Ichungwa, I don't need Andre answer anything. Notithi ya kwamũrwo gwake ĩkĩrũmĩrĩra kĩrore gĩa president na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kwĩhĩtithio gwake ta mũcirithania mũnene wa gatano bũrũri-inĩ akĩoya matamu kuma kũrĩ David Maraga thutha wa ihinda rĩake kũinĩkĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.